Mutino nduri njamba na wiragwo rutaga munduriri. No kurekaria Kandisi mwena wa Rongai maroiga mutino uri uramakorire hwai wa ira ni ungirethemirwo korwo uri uhetwo kandarathi ya waki wa ndaraca ino ni arutite wira wina ugima. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa andũ makĩria ma anana arĩa gũkinya rĩu mathereretio nĩ rũĩ rũrũ rwa Kandisi kuma hwai wa ira. Kieha kĩnene arĩ andũ Atandatu arĩa maragianagira ndaraca-inĩ ĩno na kiguu kinene menyitiriire cuuma iria igathikĩtwo thĩinĩ wayo matekũmenya gũtirĩ ũteithio cingĩramaheire. Muthia marahovanĩrio nĩ muiyuro wa maai thutha wa cuuma icio gũthererio. Ndaraca ĩno ĩgĩakwo no tũrona na ndaraca ĩno nĩ yagirĩtio tondu nirenda gwakwo tondu kwi ndaraca irenda gwakwo ni China inyitithanie SGR station ne safu andu aingi ne safu kinyegerage ngari nyingi riu no ndaraca irakirwo haha contract uyu ona yagiritio ni andu kinya aikaria guku tukireherwo thigari riu koguo riu tukirwo twetere thigari ati engineer aruta wira wake. Tumepata na huzuni sana. Mimi nikiwa mmoja nimeshuhudia hiyo mili yote yao wa mama walikuwa watu 5 na mama moja walikuwa sehemu tofauti na tunaomba ya kwamba serikali yetu tafadhalini mjaribu kutusaidia na serikali ya kaunti pia vile hii daraja ilijengwa ikujengwa vile inastahili. Agicakaya na nyumba ya aria marahutirio ni mutino ucio mubunge wa gicigo giki Charles Manje ni atitetie wira uria ukoretwo ukirutirwo ndaraca-ini ino kuroigite uria uhetwo kandarathi iyo ndarutite wira mukinyaniru. Oho ni uritia Kenya gwithema kugerera kuria kwina miaraho ya maai niguo gwithema ugwati ta uyu. Juri andu airie no atiriri ketutie kwaka hakuhi muno na rui he haria hetagwo riparia area na hau ngirora nginya taito yaku ndikoragwo yandikitwo uguo ndugake nginya rui thiini tondu taria mararutirwo hau ri mararutirwo nginya nyumba bedroom aria haria nyumba ira wona kianda ri maraumire mabati-ini marora. Maya magithiaga na mbere ruhonge rwa mutharaba mutune ni ruikitie ihoya ria uteithio kuri a Kenya muoroto ari guteithĩrĩria family iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mwaraho wa maai thĩinĩ wa kaunti 21 iria maroiga ihutĩtio na njĩra nene. Japo tumetoka kuomba kwa mambo ya ukame hizi miezi 3 iliyopita, tunasema kwamba haya ni mambo Mwenyezi Mungu, kwamba leo kuna athari hii ya mafuriko ambayo haikufikiriwa itafika kiwango hichi kilichofika, na tunasema kwa hivi sasa inabidi tuwasaidie. Tunashirikiana na serikali za kaunti na serikali kuu ya taifa, na imefika wakati ambapo sasa ni lazima tutangaze hali ya hatari ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu na dada zetu. Ruhonge rwa mutharaba mutune rugite mbura ya kimera giki ni kiretie njano na uguo hevata kunyitana niguo guthaitira mioyo mingi. Aritana riri riukite riri arutwo wa thukuru wa secondary wa Gabo uri uri Baringo ya muhuro maraire makihurwo ni heho thutha wa rũĩ rwa Pekera kunera thukuru-ini ucio. Undu uyu ugicũngĩrĩria abithaa utheru na nene ya githomo gicigo-ini giki kuhinga kwa ihinda magitigira gutumuka kwa mĩrimũ thutha wa cioro kuihura na giko kiu ugutukana na maai macio. Kaunti-ini ya Murang'a mutongoria wa gikundi kia Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau ni uritie thirikari guthondeka kuhitukira bunge mawatho maria marirũmbũyagia aria mahutĩtio ni mogwati ta ma matuĩka o ũndũmwe na mũihũro wa maai. No nginya twethe insurance ya kuhe andu aya nigetha riria kwagĩa na maũndũ ta macio ũguo andu aya makahota kũrĩhwo indo ciao, makarĩhwo mahiũ mao, makarĩhwo mũgũnda wao, makarĩhwo ũrĩmi wao wothe, no korwo nyũmba ciathũka makahota kũrĩhwo. Kamau ekwaragia rĩrĩa gũcereirie arĩa marahutirio nĩ ituĩka rĩa tĩri mwena wa Gĩtugĩ arĩa mambĩte hema thukuru-inĩ wa moko wa Gitito.